Arĩmi a kahũa thothaitĩ-inĩ ya Gĩkanda arĩa matabanĩtie mũcemanio wao wa o mwaka maugĩte gũtirĩ hĩndĩ magetĩkĩra kũrĩhagwo mbeca ciao manuthu mehĩtĩte kũregana na mũtaratara wa marĩhi ma kahũa na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kana DSS. Nĩ either DSS kana tũtigane na ũhoro wa kahũa, tondũ nĩ tũĩ atĩ DSS yoka issue ya gũtũmagĩrwo mbeca thimũ-inĩ, maũndũ ma inputs na maũndũ maya mangĩ mothe nĩ mathira. Mbeca cia kũrĩha na thimũ igũka tiribũ ĩmwe hĩndĩ ĩngĩ ngabatara na ndĩna ciana ndĩrathomithio na nginya tũcũe twakwa rĩ itikahota gũthiĩ bengi na itikahota kũndĩhĩra mwana wakwa cukuru. Nĩ ndereti ĩtanyĩtwo gũtũngia ũregani mũnene gatagatĩ ka arĩmi a kahũa bũrũri-inĩ o ta ũrĩa kwahanĩkire mwaka mũhĩtũku. Ona matũra matũtindĩkagĩrĩria ndeto cia DSS ta Gĩkanda Farmers Cooperative Society, it will not happen. Ona gũtirĩ document ĩngiuma thĩinĩ wa Gĩkanda, ona ministry nĩ ĩtinda ĩgĩthiũrũrũka. Kuma nĩ atĩ cost of production nĩ gũthiĩ igũrũ nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo economy of scale, na economy of scale nĩ ĩteithagia production ĩgagĩkorwo ĩrakĩnyitithanio ĩrĩ ya arĩmi aingĩ, society ĩkahota kũ-leverage na maũndũ mamwe. Koguo ithuĩ tũngĩenda DSS ĩno ndĩgoke gũkũ na thirikari ĩteanĩrio ũhoro ũcio o ũrĩa igoti rĩraiguire mũrĩmi. Oho nĩ matetetie thirikari nĩ gwĩkururia gũkorwo makinyĩirie bataraitha na ndawa cia kũhuhĩra mũmera ũcio gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Oguo climate change ĩkuo rĩ, noguo nginya kahũa kahandĩtwo hau kabere kara affectwo nĩ that climate change. So korwo thirikari no yũke ĩrore ũrĩa tũngĩteithĩka tũgĩe na kahũa nako karahota gũtwarana na climate change ĩyo rĩ, no tũkene mũno. Ũrĩa kũrĩ thaa ici aramenyita mbura nĩ yurire, kĩmera nĩ gĩthire gũthira nĩ rĩrĩa aranyita bataraitha. Bataraitha ĩyo no abocirwo kũmĩhũthĩra o rĩrĩa ĩtangĩhũthĩka. Tũngĩenda kũria thirikari atĩ ĩtĩkĩre plan tene, mũrĩmi wa bataraitha mũrĩmi wa kahũa akanyita bataraitha ĩno on time na amenyite tene nĩgetha production itũ ĩthiĩ yũkĩrĩte igũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thothaitĩ-inĩ ya Gĩkanda Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.